na nimekuumagaretio ni Dr. wa Mucomba etagwo Melissa Nesimeke sana mheshimiwa Congressman. 1 2. Haya, thank you. Mugeni witu wa giteo mheshimiwa Mase Nogari, mugathe gavana wa mbere wa Kiambu Patrida William Kabogo, gavana wa keri wa Kiambu mheshimiwa Waititu, jamba itu ya rurire mheshimiwa waziri na former MP wako wakore gwitu Gatundu Moses Kuria, aishimua aria twina oguku gatongoretio ni Rahab Thogori Zipi na ageni a gitio othe aria ngimeku na inyuothe muriega githio cunge mwirano wa githio ni Kungu Smart Kawanjiku. Thank you muno. Gwenda kwamba kuhe uria gutumitwo ni mheshimiwa Kimani wa Nduta uria ari we MCA wa itura riri na ihenya eha. Haya, angikorwo ndari ho tukuhe waheshimiwa yange na tukwanjira mheshimiwa Thogori uka o mundu ritwa kuri umite akira twarehera mheshimiwa Nogari nigetha tuthie na mbere. Karibu sana mheshimiwa. Murega inyuothe murega ringi amaritwo makwa njĩtagwo mheshimiwa Jane Thogori, ndurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Gĩtarũ na njũkire kũnyitanĩra hamwe na Mase Nogari nĩ mũrata wakwa mbunge we ngĩtwarĩ nake twĩ nominated tukinominatwo nĩ baba yao na tũgĩcoka Ngai akĩndathima akĩhe gĩtĩ ngĩthurwo Gĩtarũ. Koguo njũkire kũrũgamĩrĩra Mase ndĩmwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ akoragwo nakĩo na tũkoragwo nake tũgĩteithia andũ na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ ndĩramenya nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩteithanagia. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndiũĩ tũkũruta mũndũ arĩkia karĩkio rĩmwe handũ ha gũcoka tuma na mheshimiwa Sipi ucio muraigua gĩtwo gũkũ onake auma haha no nĩ auma thaa ici tondũ he handũ etwo nake nĩ andigĩra kagĩna gake na njĩra ndĩmũgeithie. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake nĩ tũrarũgamagĩrĩra Mase tũrarĩ nake mũbango-inĩ na no tuoka kuongerera o rĩngĩ. Koguo Sipi nĩ anengera ciringi 5,000 cia kuongerera ndarehe na nĩ ndongerera ciakwa 5,000. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ. Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. God bless you. Thank you muno mheshimiwa Thogori. Mheshimiwa Thogori ari mbunge wengi na mari na mheshimiwa Mase Nogari ni marita 10,000 mena mheshimiwa Zipi. Thank you very much na mũrathimo mũno. Ucio rugamĩrĩire ofisi ya MCA. Karibu sana. Na ihenya rĩtwa. Ngai nĩ mwega. Yes, marĩtwa makwa nĩ Monica Wangari, nĩ PA wa Kimani Nduta, MCA wa Gũkũrũirwo arĩ o wĩra. Nĩ tũkenete nĩ kũ-host event ĩno. Tũrenda mũhorere tafadhali. Please reke tũmĩite gĩtĩo. Nĩ kũrutithania wĩra na Mase Nogari na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra nake. Na nĩkĩo tũmũhete nginya venue oke kũ launch foundation ĩno yake nĩ tondũ nĩ tũramenya nĩ tũgũteithĩka na foundation ĩno yake. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũ-recognize Waititu, the second governor na Kabogo, the patron of Tujibebe. Ripoti ya mheshimiwa ni ya kumanite na Nogari mheshimiwa. Haya, thank you muno. Thank you muno mheshimiwa Kimani wa Nduta ni wa kĩama gitũ gĩa Tujibebe kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Patrida witũ mheshimiwa Kabogo. Haya, mheshimiwa Rahab. Karibu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia cia rĩera-inĩ, ngeithia cia rĩera-inĩ okorwo nĩ mũranyona hamarĩtwa njĩtagwo Rahab Wanjikũ wa Mwaura na nominated na kĩama gĩa Tujibebe wa Kenya Party. Nĩ mũthuri ũyũ first governor wa Kiambu, governor nĩwe waheire gĩtĩ. I am nominated number 1 kĩama-inĩ gĩake. Nĩtwageririe kũmwenderia cera ciake no ndikĩũĩ ũrĩa gwagĩthire.
Nĩũrĩa gwagĩthire. Nĩmũkenete na rĩu ndĩrĩ o haha ndũkĩte kũnyitĩrĩra Marcel Ngari nĩ mũrata witũ tondũ arũgamĩte na kĩama gĩa Tuji Bebe na nĩtũmwendete mũno nĩ wĩra ũrĩa araruta. Na he mũheshimiwa wa nagũkũ Gĩthũngũri wĩtagwo wa Mũcomba ahũrĩra thimũ anjĩra nĩekwendaga mũno gũkorwo gũkũ ũmũthĩ ũyũ no e thabarĩ US anjĩra ndĩmũgeithie. Nyoniai ngeithi cia wa Mũcomba nĩmũmwendete nĩaramwarĩrĩria nyoniai na moko nĩarona kameme-inĩ nĩarona kũrĩa arĩ nyoniai na moko na nĩegũtũmĩte andũ a obici yake ngwĩciria me haha moke nĩgetha marehere Nũngari kĩndũ kĩrĩa mũheshimiwa ekwendaga kũmũnengera. Ann Njeri mũrĩega inyuothe mũrĩega rĩngĩ njĩtagwo Njeri na ndutaga wabici ya Honorable wa Mũcomba mũtumia ũrĩa aramũtetera nĩgetha kamũtura ikũrũke kana nĩ atĩa na ndaragũagũa na nĩtuma na PA wake haha reke amũgeithie ndagĩka ĩmwe ihenya nĩgetha tũthiĩ. Mũrĩega mwathani agocwo niĩ ndikwaria mũno njĩtagwo Ann Mũthoni na nĩngũtũmĩtwo nĩ mũheshimiwa na 50,000 nĩtwatũma thimũ-inĩ then another 50,000 that's 100 na nĩndamũikĩrĩria 10,000. Thank you. Aya. na nĩmekumagarĩtio nĩ ndota ya wa Mũcomba etagwo Melissa Nĩcirĩkĩ ona atĩa nĩmũgeithie rĩera-inĩ na hena mũndũ etagwo Nyaga nĩkĩĩ kĩũru andũ acio marauga nĩmegũthiĩ gũcera Gĩthũngũri kũrĩa kwa Mũcomba he kaũndũ mona kwĩna gatu koneka na kandeno ĩtagwo Nyaga bado arutaga ofisia wa Mũcomba koguo nĩmoka kumagaria mũnene wao. Nĩmwakena twĩraga Mũcomba atĩa tũtũmĩrei ngeithi tuonyei na moko na Njeri nĩikĩrĩria 5,000 nĩikĩrĩria mũnene wake 5,000 na M-Pesa. Aya Tũkinyie ngeithi. Aya thank you. Haya mheshimiwa Melissa nĩongerera. Haya reke mũgeithie salimia watu watakusalimia. Mũrĩega Haya ongerera 10,000. Thank you very much. Asante sana. Haya thank you very much mheshimiwa Rahab. Twina andũ twarũgamĩte nao arĩa a Tuji Bebe kwenda mũgeithanie mwe hau kana ũkaiya mũndũ arute kĩrĩa araruta tũkikwaria no kũruta kĩrĩa twĩna kĩo twakoretwo nĩ Sarafina. Tũteng'ere tafadhali tũteng'ere wĩtĩkĩre kũmũsimati tũgateng'era hanini nĩ ũndũ wa heshimiwa. Mũrĩega gwĩtagwo mheshimiwa Sarafina Kinyanjui niĩ ndarutĩte ciakwa ngavana witũ Kabogo nĩwe wahete tigiti koguo mũmũnyitĩre nĩ mũthuri wa bata. Asante mũno mheshimiwa Sarafina arũgamaga kũrĩa Ndarugũ niĩ na niĩ ndacagũrio kũrĩa Kĩamwangi Gatũndũ South na kĩama gĩa Tuji Bebe wa Kenya Party na nĩngenete mũno no nginya njũkire tũnyitĩrĩre mheshimiwa Nũngari na nĩndamũtũmĩra ciringi ciakwa ciringi 10,000 nĩgetha tu support kĩheo kĩu. Ngwenda rĩu naihenya mũno na mũkareka confirm no wakĩhe kĩoyu ũtaneta heshimiwa arĩa naihenya mũno nĩkũhe kĩoyu wa mũrera mheshimiwa. Arũgamĩte kĩama kĩa Moses Kuria ndĩrenda kwaria. mũrĩega inyuothe ndeithia nĩ ũndũ wa mwathani he marĩtwa makwa njĩtagwo Rahma Wanja ndarũgamĩte mwena wa Zimmerman Nairobi noguo no kũmuonia atĩ to mũhaka mũrũgame kũrĩa mũrĩ ona inyuĩ mwĩna ũhoti wa gũthiĩ kũndũ kũngĩ no kũrĩ Nairobi na mũrũgamĩte tiguo. Ndarũgamĩte na kĩama kĩa Moses Kuria nĩwe ũyũ nĩwe warĩ party leader wakwa onakorwo ndionire igĩtongona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ ndĩ mũrata wa Nũngari njũkĩte haha ndĩ mũrata wothe kũmũikĩrĩria na nĩ ndĩmũikĩirie 5,000
todo mwareka no wonane ingenda gukenya tigwo ranire tonyenda kurogama na inywe mwana ni agocwo. Asanti Kioi nyure. Thank you muno mheshimiwa. Riu ndareke tunengere mheshimiwa Kioi wa Murera nigetha riu coke twetere acio angi karibu. Hello. Ndio cio angi mwire no agethio ri Kioi wa Murera. Andu agwitu Murera mwi guku na andu atheta ni mwendete macinukari, ni mwendete baba yao, ni mwendete Kabogo, ni mwendete Moses Kuria. Andu ani njamba citu tumanyitagiririo muthenya na andu a Juja kuria nie nyumite kuria Murera theta ni tukurehe macinukari nigetha foundation ino yake yendelee guteithia andu a gwitu Murera na Juja. Ni ndi murata waku wa macinukari na ni ndamurehire kiama-ini gia Tujibebe ngimwira tondu ha twina kiama ukani turi kunyitagirira na umuthi tutire twamurekia na nie ni ndimusupportete na ngumutumira ciringi 10,000 na no tukwendelea guteithania nake. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.